Gwĩkanĩrĩrwo kwa ngirimiti ya ũiguano gatagatĩ ka President wa Sudan ya mũhuro Salva Kiir na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Riek Machar hwaĩ wa ira nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ harĩ gwetha kĩhonia kĩa mbaara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire bũrũri ũcio kwa mĩaka mĩingĩ. Gũkĩrĩ ũguo, President Kenyatta ũrĩa ũrekinyĩtie taũni-inĩ ya Khartoum bũrũri-inĩ wa Sudan igongona-inĩ rĩa gwĩkanĩrĩrwo kwa ngirimiti ĩyo nĩ aroririe atongoria acio kũrutithania wĩra nĩguo gũcokia thayũ bũrũri-inĩ ũcio. I urge each and every leader to leverage the diversity of South Sudan and harness it to build strong and responsible structures that respond effectively to the needs of the people. Kenyatta nĩ arathire na mbere kũmoria maharĩrĩrie rũciũ rwa bũrũri ũcio nĩguo gũthaitĩra njiarwa cia mĩaka yũkĩte, oho akĩmerĩra ũnyitanĩri wa bũrũri wa Kenya harĩ gũtigĩra ngirimiti ĩyo nĩ yarutithio wĩra. It is the hope of the Kenyan people that this historic moment marks a definitive point that will focus South Sudan from decades of conflict to now decades of development and prosperity for all. Ngirimiti ĩyo ĩrĩ na mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhũthĩka harĩ ũtongoria na ũgai wa iturwa bũrũri-inĩ wa South Sudan arĩ nĩ hamwe na kũnina ngucanio cia mĩhaka na gwĩtĩkĩra andũ a bũrũri ũcio gũtabania kura ya mawoni kũngĩbatarania. I offer you the promise of the Kenyan people, as we have done and we shall continue to do, we shall walk with you from this moment of great expectation to the full implementation of a revitalized agreement. Igongona rĩu rĩrekinyĩtio nĩ mapresident Yoweri Museveni wa Uganda, Ismail Omar wa Djibouti, Omar al-Bashir wa Sudan na Prime Minister wa Somalia Hassan Ali Gaye na atongoria angĩ kuma mũngano-inĩ wa Afrika ya Irathĩro. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtaga Kamau wa Mwangi.